Rĩrĩ kwĩna mũhuhu wa mĩrũrũngano ya gũtetia ngarama ya mũtũrĩre gũtabanio kĩarĩ ga kiumia gĩkĩ, rĩtana nĩrĩikĩtio nĩ kanitha ya kũrinwo rungu rwa ngwatanĩro ya Gesasa makĩhinyĩrĩria Akenya gũthingata thayũ na ũrũmwe. Ona tũkĩgĩaga na mĩrũrũngano nĩ wega kũrora kĩhoto harĩa kĩrĩ, ũhoro wa kĩhoto mwanya ona fitina mwanya. Wĩna kĩhoto gĩa kũrũrũngana, no rĩrĩ thirikari nĩgeretie ũrĩa ĩngĩhota, nĩrageria nĩrutanĩirie nĩtũmĩhoere Ngai nĩgetha harĩa ĩngĩkorwo ĩna thĩna Ngai amĩteithie nĩgetha ĩrũnge. Rĩtana ta rĩrĩ nĩrĩikĩtio nĩ atungatĩri kuma Butere Kakamega, mũng'ethanĩro ũkĩũria kwamba gũtigithia mĩbango ya kũrũrũngana no macarie njĩra njagĩrĩru ya gwetha kĩhonia gĩa mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ. We ask the politicians to refrain from hate speech, refrain from abusive language in their meetings. This has been shameful to us when we see those people called Mheshimiwa, honorable. They just start squabbles and fighting just in the midst of the children they are leading. That is not even respect to your people that you are leading. Ona atongoria arĩa manyitaga President Ruto mbaru matitigĩtwo na thutha, makiuga gũtibatie gwĩtia mĩrũrũngano nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari gũkinyanĩria tabarĩra kana kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Bara iria cikũrĩa irakiti kũninwo nĩ mũrũrũngano ikũninwo nĩ ihinda rĩrĩa rĩgũkorwo rĩagĩrĩire rĩa gũthira. Koguo kĩrĩa kĩega mũno ta bũrũri nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũthikanĩrĩria na kũhe arĩa meho wĩra mathaa metĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa maheirwo. Kũrũrũngana gũtirĩ kĩndũ gĩgũteithia. In fact kũrũrũngana gwa Kenya kuonanagia gũthũkagia ona kĩrĩa kĩnini andũ menakĩo. Na gũtirĩ mũraika ũkauma na igũrũ ũkĩatuĩke mũtongoria. Andũ othe no kũgeria mageragia, arĩa magerageria tũmanyitĩrĩre tũhoere bũrũri wa Kenya na thayũ ũguo ndoiga nĩ ũrĩ goro thayũ ndũngĩgũrĩka na mũngĩrora mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ona ta mbara ĩno ĩraumire na kũu nja wa bũrũri ĩratũkorera nginya ĩgatũrehera nginya ũhoro wa maguta makorwo mena goro mũno. Koguo tũmenye thayũ wĩ goro na andũ mendane na andũ matige gũikanĩria cio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.